Makoretwo makĩhitha ciana thĩinĩ wa mĩciĩ, atĩ mũndũ aciara mwana wĩna wathe, akamũhitha, makamũhingĩra mĩciĩ. Ũgacoka ũgakora tũgĩthiĩ ũguo gũceracera, unakuta kuna watu wengi wako na mathĩna ma wheelchair, angĩ nĩ mendaga kĩrĩa, crutches. Rĩu tũrona no tũkorwo twĩ a very good ambassador ya gũteithĩrĩria ihinda rĩrĩ, tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩega ritũ nani. Wow, koguo nĩ ũrona ta story no ĩkũ make impact? Ona already nĩ mĩkĩte. Since tume haha rĩ, ngwĩciria kĩndũ ta wiki 2 twarĩ haha Kameme TV. Ĩmwe ĩho. Kĩrĩa K24. Ya. Twarĩte kĩrĩa KBC, tondũ twenda andũ matige gwĩka ũrĩa kwĩira. Kwĩira na kwĩnyarara. Tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũkorwo wĩ mũbange. Waciarwo wĩna wathe, menya Ngai augĩte ũguo. Ũngĩkomera wĩ mũgima, menya hau noho Ngai augĩte no ũkomera.